Rekereria mwirori wa Baruthi wa Thayo TV pole sana ni undu wa gathina kau ka mitambo twacokererio ringi ndungata niguo yes ndio hari gukinyetie saitani ndari na hinya ndo mitambo na saitani hiko cio ona tugi akihora gukonoka ri no kwambite kugĩa na confusion ka muthemba no kwari uguo ngoma ndetĩkagia atĩ nĩkuga he mũndũ ũrakũrwo haha yes no rĩu nduma yamba yoka ũtheri wacoka woka nĩ hagĩa mũhaka rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ ũtheri ũrĩa ũgwakanĩra mwanake ũyũ rĩ andũ nĩ mekũmuona agĩũka gũcokia ngatho ũrĩa atungatĩte na ũrĩa egũtherema tondũ nĩ egũthiĩ kũnene njoke ona njuge atĩrĩrĩ thitima itangĩora rĩ tũtingĩamenya gũkũ gũtirĩ generator na rĩrĩa mũndũ ũigĩte generator mũciĩ mĩtambo ĩno ĩtũteithagia mũno na ũrĩa njaragia na andũ rĩ ũrĩa njaragia na andũ na Ngai ũrĩa mendete mĩtambo ĩno akinya ndaria kaũndũ manjũragia ndĩwĩrĩte Baruthi wa Thayo rĩu rĩ ndĩ wega ti maũndũ mothe mokaga nĩgetha makũnine kwĩ mangĩ mokaga nĩgetha na niĩ nĩ ngwanjĩrĩria na 10,000 mũthenya ũrĩa ũkũbanga na tondũ wĩrutĩire maũndũ maingĩ na 10,000 wambe tũgĩe na generator hagĩrĩ ti hega rĩu no wĩrĩte cikĩũre citangĩũra rĩ tũtingĩamenya citangĩũra tũtingĩamenya nĩyo ngona gwĩ sawa ũguo rĩ ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi kĩaguo koguo generator wethe mũthenya tũke tũingĩre haha live arĩa matũhetũria nĩ ngagĩa na grace ĩyo ngoragwo na grace ya gwĩtĩria andũ no ndikoragwo no ikinyũthire nja grace ĩyo nĩ ndoimirwo niĩ njikaraga na thĩna no ndingĩhota kwaria rĩu ngaria ithenya rĩaku bata nĩ gũtũthondekera mũthenya na nĩ njũĩ mũthenya ũcio tũkagũra generator mũthenya tũkaruta mbia na cigana ona kwa ya mbia nyingĩ tũtianjia basi rĩu ũhoro nĩ mwega rĩu mũikare mwetereire tũkũmwĩra mũthenya rĩu rĩ ũhoro ũrĩa nyuma naguo rĩ no mwanake ũyũ na ndamwĩra ndagetigĩre na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta gũcokerera Ngai ona niĩ ndanagwa na ngacokerera Ngai gwĩciria kĩndũ 90 rĩ kĩndũ 1997 kũguo 6 ya ũguo ona niĩ nĩ ndagwĩte no niĩ ndakĩgũire thikũ ithatũ kĩremba nĩ kĩrĩ hinya wakĩo na ndandĩkĩtwo handũ we na njĩragia andũ ndĩ mũthuri niĩ ndĩ mũkũrũ nĩ nguĩ ciandegire ndandĩkĩtwo harĩa gĩkomba na ngonaga ndĩna kĩremba andũ no marakĩnyenda no ngona andũ aya matarĩ kĩremba rĩ na marakena mũno kũngĩra rĩu nganda yao ĩkũruga mũno rĩu yathiaga kunda kanyamũ nĩyo ũkaigua ĩkĩaria kaũndũ kega mũno ngona kaũndũ kau ta gekega rĩu rĩ naniĩ ngĩgĩciria naniĩ no mboe na niĩ njĩke o ũrĩa meka ũkĩina wa gũkunda nĩ akunde ndiakĩinire tondũ kinya hĩndĩ ĩyo nĩ ndainainaga tondũ na ndiũĩ kĩrabu gĩthiagwo atĩa na gwĩkagwo atĩa rĩu harĩa ndatwarirwo rĩ ona ti kĩrabu nĩ ndĩramenyire tondũ ndikĩũĩ njohi ũrĩa ciĩtagwo niĩ ndĩracimenyaga igĩkuo nĩ rori nyamũ ĩyo yetagwo ngutha nyamũ ya rũgũ ĩhana tarĩ ũcũrũ niĩ ndarutire kĩremba ũguo ndathiĩ ndanyua mũthenya ũcio ndĩ mũrĩu ndarĩirio na mũgambo ngĩra ũcio gĩkĩremba kana ũgũrũke ngĩigua ta itanaigua wega mũthenya ũyũ ũngĩ ndaruta wĩra hwainĩ ngĩthiĩ ngĩbunda na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ tamenya nĩ ndagũrũkĩte kũgũrũka kaĩria kau harehe gĩkomba harehe ndagĩrio mboga na mbembe tondũ ĩrĩo nĩ njũĩkaine mũno niĩ ndanjirie kũrogota maratathi ma mĩgate na ma cumbĩ ngĩtũmĩrwo mũnabii kuma Nyĩrĩ etagwo Paũlo Ngure okire gĩkomba na ndoĩ harĩa ngoragwo agĩnjĩra ndoka gũkwĩra Ngai aigũcokia kĩremba akũhonie kana ũthiĩ na mbere na ũgũrũ na nĩkĩo ngwaragia ũhoro wa mwĩto wa Ngai wa gĩkũrinũ na mũndũ wa kwenda kũhonoka na rĩrĩa niĩ ndacokirie kĩremba thikũ ya kana ndiarĩ handũ na ndiathire thibitarĩ na ndiĩ ndathi ona we na Tabitha Lydia mũrahanana niĩ ndarerirwo na kĩremba ndakinya mĩaka 17 ngĩruta ngĩikara mĩaka 13 mathĩna marĩa ndonire no nĩ njũĩ ngĩgĩcokia 2017 rĩ ngĩgĩa thayũ
kiremba nĩ kĩrĩ mwĩto wakĩo ti andũ othe atĩ weciria atĩ nĩ ũkoha kĩremba ũkoha kiremba nĩ kĩrĩ mwĩto na gwĩ kĩrĩa Ngai yendaga gĩ kũrino-inĩ na nĩ aroraga nũ na ũngĩhota na nĩkĩo we ũkahonoka ũkaremwo ũngĩ akoha ũngĩ akaigua tarĩu niĩ ingĩruta kĩremba gĩgũtuĩke atĩ ũmũthĩ ndirĩ kĩremba niĩ ndingĩkwĩra wenjere ndĩ mũhonoku tondũ niĩ njiguaga ũhonokio wakwa wothe wĩ gĩkũrino-inĩ tondũ maũndũ maingĩ menyeria gĩkũrino-inĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũngarũre koguo rĩ nĩ ũkwendaga kũmĩrĩria ũyũ tiwe wa mbere kũgwa kwĩna aingĩ managwa magacoka na thutha magacokerera Ngai na atangĩgwa rĩ ndangĩgĩa na hinya ũcio wa gũtungatĩra Ngai koguo rĩu hau aragũire nĩ aramenyire kwa Waing'a ti kwega koguo rĩu acokerera Ngai egũcoka na hinya wo ndigane kũria njohi ya mbere ya sponsored icio ndigĩ cio itonye ndigane nĩcio yo yetagwo njohi yake ya mbere iyo arĩ ndũgamĩrĩre burĩrĩ nĩ mũndũ werutĩire mũno kũmĩgũraga akamĩgũra endete nĩ niĩ binafsi nĩ kũgwa nĩ bathi ya kũgwa kĩrĩa sponsor nĩ mũkambise mũno tũngata-inĩ ũcio na njĩra njega mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ akaribicagwo nĩkĩo tũramũgũrĩire nduthi nĩgetha amenye atĩ ona mwana wa gĩkristo rĩu ũkaribisha mũndũ wa Ngai acio ũrona magĩgũkaribisha kũrĩa na kĩrĩa na njohi makwĩrekagĩria kwa Waing'a na andũ acio rĩ matingĩkũgũrĩra nduthi ta ĩno ũragũrĩirwo ona mũndũ ũcio ona to andũ akua ndwarĩte rĩ ona tha citigĩtwo aratũraga mũndũ mũnene mũndũ senior mũndũ ena indo ciake mbeca ciake no rĩngĩ kwĩra kĩrĩa twahĩtanĩirie ndiũĩ atũmĩtwo akweherio ũtungata-inĩ wa Ngai toguo kũrĩ na andũ maratũmĩtwo mandutio ũtungata-inĩ ndige kũheana ndũmĩrĩri manyingĩrie tũthiĩ tũgetha magongona ma ngoma nĩgetha kanitha ĩkĩingĩhe andũ na tũtonge na tũthiĩ twathiĩ kwa ngoma na nĩtũrĩaga na tũkanyua na tũgatwarithia ngari ona tũtekĩte harambĩ koguo nĩ wega twĩtĩkĩre mũndũ wa Ngai atĩ kwa Ngai nĩ kũrĩ indo kwa Ngai gũtirĩ hathara na nĩgetha tũgoere kĩremba gĩkĩ mũndũ wa Ngai twamuoha rĩu ekwenja gwĩtwo mũkũrinũ na ici ndaretwo mũkũrinũ no nĩ mũhono na nĩ kũrĩ andũ angĩ nao maugaga atĩrĩrĩ atĩ kĩremba kĩohagwo ngoro gũtirĩ kĩremba kĩngĩohwo ngoro angĩkorwo na mũbuto ndũngĩkĩra ngoro no gũtakĩra kĩremba nĩguo andũ matige kũhũthagĩra kaũndũ atĩ nĩ mũkũrinũ ngoro aca we wĩ mũhonoki ngurundu ya mũbuto ũguo ũkaũharũkia ngũkaiga ndigwĩkĩra mũbuto ũyũ ngũharũkia ngoro angĩkorwo ndũrĩ wekĩra okorwo ndũrĩ kĩremba tia kugaga atĩ kĩremba atĩ kĩ ngoro ngoro ũngĩmĩoha kĩremba no gũkua ũngĩkua ona no ĩhote gũkua kiro ici ciothe cia kĩremba ndingĩhota gĩkĩ nĩ kĩremba gĩtingĩohwo ngoro na kĩremba rĩ gĩtingĩtohonokio tondũ gwa kĩremba ti kũhonoka kuoha kĩremba kĩonanagia ũhoro wa ũthingu wa Ngai nĩkĩo ngĩingĩra kĩrabu wĩ mũkũrinũ kinya andũ othe nĩ mehũgũraga makona kwĩna ũndũ wekĩka ũtagĩrĩ na ithuĩ ũkũrinũ tugaga kĩremba nĩ ũthingu nĩ rũri rwa mũthĩnjĩri Ngai koguo maũndũ maya mangĩ andũ maugaga no acio marauga atĩ gĩake kĩ ngoro hatirĩ nĩ ũhonokio ũkoragwo ngo basi rĩu ũcio raini rĩu ũcio nĩ kiria tondũ nĩ rũri rwakuonania mũndũ ũyũ nĩ mũthingu nĩ nĩkĩo mũkũrinũ tiga gũkĩte andũ rĩu acio rĩ acio ti a mwĩto ũyũ rĩu acio nĩ arĩa mokire mendaga kũnyitana na akũrinũ tondũ rĩngĩ arata aingĩ rĩ nĩ akũrinũ rĩu ũkona nginya mũndũ ũyũ rĩ maũndũ marĩa areka nĩ ta ma gĩkũrinũ no ti mũkũrinũ na nĩguo ũrakinya kwĩ mũndũ ũraina ta mũkũrinũ no ti mũkũrinũ thĩinĩ wa mũndũ ũcio rĩ nĩ tuohithanĩtio na roho ũmwe no ndangĩtĩka mũkũrinũ wĩ hamwe koguo rĩ rĩrĩa ũrona andũ makĩaria maũndũ maingĩ nganiĩ hana magwa kũrinũ agakĩ kĩremba gĩkĩragwo mũtwe hau andũ maikare moĩ ũguo na ndũngĩruta kĩremba mũtwe ũkĩohe ngoro koguo nĩ ndĩramenya mũthenya wa ũmũthĩ mwanake ũgacokerera Ngai akũrinũ aitũ nĩ mekũmwenda makĩria na nĩho ngugĩte gwa Ithĩramu mũndũ nĩ amũkagĩrwo mũno no ithuĩ rĩ tene twahonoka rĩ niĩ ndatũririe ũhonokio tondũ rĩrĩa ndahonokire rĩ ndakorire akũrinũ marĩ na wendo
mendaga kumenya njikaraga kũ ndĩ wĩra kana ndirĩ wĩra kĩrendo kĩu rĩ gĩgĩtũma nyende gĩkũrinũ mũno ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ twĩkaga ũndũ ũcio maũndũ mathiaga macenjetie tondũ no tũmũhe kĩremba na ndũngĩenda kũmenya ikaraga kũ koguo angĩkorwo wa mũhonokano gũtoria kĩremba kĩu nĩ hinya mũno tondũ nĩ arabatara kuonio wendo maita maingĩ mũkĩenda kũmenya tarĩu ũngĩathĩrire kanitha tene na gũtiarĩ na thimũ wethagwo mũno na kũmenyekana nĩ kĩĩ kĩragĩthirie oke kaĩ aragũire ona tondũ nĩ kĩremba aremetwo nĩ kuoha kana akagwa twathiaga tũkamũhunjĩria rĩngĩ na tũkamuoha kĩremba nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga rĩngĩ na mũthenya wa mbere rĩ aremwo nĩ kuoha rĩ akona tarĩ ho mũico rĩu Sunday ebuatĩte akagũka kanitha na ũndũ ũrĩa mũnene kanitha rĩ tondũ ndarenda kuma nyũmba atarĩ koguo kĩremba ti ũndũ mũhũthũ tondũ nĩ hinya mũno nginya kuona mũkũrinũ mũtwe tiga nĩ rĩu ndĩrona nginya andũ marathiĩ swimming pool mũndũ akaruta kĩremba niĩ ndutĩtwo njũĩ mũkũrinũ twagĩrĩirwo kũmuona mũtwe ũguo nĩguo njũĩ no rĩu thikũ ici tũrutĩtwo mũkũrinũ ndagĩrĩirwo kwĩhaka marangi no nĩ ũrona nginya airĩtu aitũ akũrinũ nĩ mareka atĩa marehaka niĩ ndirĩ ndona mũkũrinũ ũrĩa kũramĩte njuĩrĩ na akoha kĩremba niĩ nĩ hĩndĩ ndĩronire mũkũrinũ ũramĩte njuĩrĩ agacoka akoha kĩremba aramĩte nĩkĩ mũndũ ũyũ nĩ rĩtwa aratũthũkĩria ũyũ ti mũkũrinũ wake tondũ nĩ kuga athondekete njuĩrĩ ũtukũ kwĩ maũndũ marĩa athiaga gwĩka na nĩ wega tũragia ũhoro wa ma tũkameno mũtugo wa gĩkũrinũ ti wa kwĩhaka marangi mũtugo na rĩngĩ ũrona kinya ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũraikara mũno tũgĩkwaha mũndũ kĩremba no tũcokirie arĩa magũire kana wohe ciana ciaku tondũ arĩa maga kũhonoka rĩ nĩ kĩa hinya wohe kana ũthame nona koguo rĩu nginya kana nĩ gwĩka atĩ na rĩngĩ gaciarwo na ngobia gaciarwo gekĩrĩtwo ndona kaneneha rĩ gatiramenya nĩ gĩaki nona no nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na andũ meho makĩte gĩkũrinũ ndoro na niĩ njũĩ mũkũrinũ nĩ mũndũ wĩtaga Ngai akaigua mũkũrinũ nĩ mũndũ ũtĩĩkĩte bũrũri ũyũ mũno na kũrĩ tũikara ta akũrinũ arĩa metigĩrĩte Ngai tondũ twĩkuo tuone gũcũthĩrĩria arĩa manathũkia gĩkũrinũ arĩa manatũhaka gĩko no tũthiĩ kũnene mũno tondũ nĩ ũrona nginya gĩkũrinũ-inĩ nĩ ũrona ona mathĩna marĩa twarĩ namo maingĩ nĩ mathiru tondũ nĩ tũthiĩte tũmenyete maũndũ maingĩ na gũtungatĩra Ngai tũkahoya Ngai tũkamenya rwĩmbo rũrĩa tũinaga atĩ ng'ombe na mbũri na thia itirĩ na bata nĩ tũgĩte tũmenyete ciĩna bata tondũ tũinire rwĩmbo tũgĩikara na ithuĩ tũmenete mbia na mbũri tũkiuga citirĩ na bata no ũhonokio wa Mwathani twĩyone rĩu tũgĩkora barothi wa thayũ nĩ magĩire studio tũkiugaga mbia itirĩ na bata no rĩu nĩ tũmenyete cina kĩ tondũ ndũmĩrĩri twacitwara magũrũ mũno gĩkũrinũ-inĩ na ndũgathake mũtũmĩtwo kuma mũkero mũthiĩ Mũrang'a mwatware ndũmĩrĩri na nĩ magũrũ mũtikaingĩre ngari na nĩ mũgũthiĩ na niĩ ndimenyaga gwathiaga nĩ twathiaga na tũgacoka na mũmukie mũno tũtiaimbaga magũrũ ũmũthĩ ũyũ na no ũthiĩ ndũmĩrĩri na ngari na hwaĩ-inĩ ũkĩoroware nĩguo haha harĩ gĩkũrinũ rĩ nĩ harĩ kĩndũ na nĩ hinya mũno ũngĩnyitana na mũkũrinũ mũhonoki wendete Ngai akũhoere nĩ hinya mũno Ngai wa kũhingia ũndũ ũcio wĩ mũrwaru nĩ hinya mũno mũndũ ũcio kwaga kũhona tondũ nĩ njũĩ mũkũrinũ nĩ mũndũ ũiguagwo nĩ Ngai na mũkũrinũ nĩoĩ atua gũthaitha Ngai nĩoĩ gacĩra karĩa ekaga atĩa ageraga koguo na mũratho ũyũ atarĩ na kĩremba na nĩ wa mwĩto wa gĩkũrinũ rĩ nĩkĩo araigua no ende gũcokia kĩremba tondũ mwĩto wake nĩ wa gĩkũrinũ koguo nĩ araigua ona akĩhoya atarĩ na kĩremba rĩ nĩ ekũigua ndaiganĩire tarĩu niĩ ndingĩhota kũhoya itarĩ niĩ ona ndĩ nyũmba ndingĩhota kũhoya itarĩ kĩremba tondũ njiguaga ta ndĩ njaga tondũ niĩ ũguo nĩguo njĩkĩte atĩa ndutĩtwo no rĩu rĩ nĩ tũkinyĩte handũ ũgakorwo hana waikarĩte ũũ no ũgathiĩ ũgakora andũ ta waria o mekaga maũndũ mao na nguo icio ciao mehumbĩkĩte na nona nginya mũndũrũme mũwaria akĩhikia mũirĩtu ahingagia mũndũ atoĩ ũthaka ũkinyĩte mũrutĩtie ho gakinya tiga rithonaga na iniũrũ na mũndũ ũcio akamuoya na wĩtĩkio na agetĩkia atĩ akinya mũciĩ nĩ mwega na magaikarania rĩu ithuĩ na ithuĩ akũrinũ nĩ tũrĩ wĩtĩkio mũnene mũno koguo na brother ũyũ nĩ arona wĩtĩkio wake rĩu atarĩ ndiaiga arĩa matarĩ iremba matirĩ wĩtĩkio no wĩtĩkio ũyũ nĩ araigua atĩrĩ hatarĩ kĩremba rĩ ndĩna ũndũ ndigĩtie
to nä angä rokire ona gä atä rä rä kwenda gå cokerera Ngai na ndikwenda kä remba gũtirĩ kĩndũ kĩruta wĩtĩkio wa kuma wĩ mũnini ũguo nĩguo ũĩ ũguo na ikarĩte ona araigua tarĩu tareke ngwĩre tarĩu nona niĩ ũguo ngiuga gwitũ gũtirĩ akorino noĩ bratha ũyũ mũtungatĩri wa njĩraga atĩrĩrĩ korwo nĩ ndathomire rĩ ingĩrĩ mũndũ mũnene mũno tondũ nĩonaga gwĩ kĩndũ gĩkoragwo thĩinĩ wakwa no niĩ rĩrĩa ndogire kĩremba rĩ nĩ twagianire na baba mũno na ngĩrwo njagũre maũndũ maigana merĩ kũruta kĩremba kana gũthama no niĩ nĩ ndaigua mwĩto wakwa wĩgiĩ kũrinũ-inĩ na ũmenye gũthama rĩu nĩũtigane kinya na cukuru no ndĩka ithabu rĩa kũruta kĩremba na ũrĩa ndĩraigua ngĩona gũkũ o gũthama handũ arute kĩremba rĩ ngĩmwĩra ndacagũra gũthama na ũndũ ndacagũrire ndiarĩ kũrĩa ndathiaga harĩa ndakinyirie cukuru nĩ hau kũrĩ muothe ndacokire gũthiĩ ndathiĩ gwa tata gũkũ ndathiaga ngathomithio mwaka ũmwe ngatuo ngombo mĩaka ĩrĩ kũu ngathama ngathi kũrĩa kũngĩ ngiũka ũguo ngĩkora kabati na ndiamenyaga kabati ndokaga ũguo magũrũ ngagera kũrĩa gwĩtagwo Bombo Maragwa ngoka Sabasaba twarĩ na andũ aitũ maikaraga kũu rĩu ndĩ kuma harĩa kĩrĩa kabati rĩ ona ngĩũka Nairobi ndiamenyire ndakorire njuhĩrĩire kĩrori gĩkĩ ndaingĩra rĩ ndaigĩte o kũrĩa gĩgathiĩ niĩ ndekorire gĩoka kinya Hamasaku country bus kĩarũgama hau rĩ ngĩona indo cianjia kũrutwo mĩrigo yanjia kũrutwo na niĩ ngĩkiuma na ngĩũria uma kũwe ngiuma na gũkũ ndoka ũguo ngĩkĩmahe karũgano no rĩrĩa ndaumire hau na ndiamenyaga kana ndĩ Nairobi ndoririe mũndũ ũngĩ gũkũ nĩ kũ ngĩrwo nĩ Nairobi nĩ ndaigua cũcũ akoragwo gĩkomba ngĩũria gĩkomba nĩ kũ ngĩrwo nĩ na gũkũ na tondũ ndarĩ na Ngai na mũraika arĩ oho niĩ rĩrĩa ndonirio njĩra ya gũthiĩ na gĩkomba harĩa ndathire kumĩrĩra posta ndathire nyumĩrĩire harĩa cũcũ baba wa mami arutaga wĩra niĩ ndiorire niĩ ona nyonirie akĩmaka kumagia na hau rĩ ngĩgĩikara kĩndwara cukuru ngĩanjia gũthomera kũrĩa Saudi Moyo ũgĩthiĩ ũguo ningĩ rĩu ngĩthiĩ menyete maũndũ na wekĩre ngĩanjia maũndũ ma biacara no nĩ atĩrĩrĩ nĩ wega tondũ korwo nĩ ndarutire kĩremba ũguo baba endaga ndingĩrĩ mĩtambo-inĩ ĩno korwo nĩ ndarutire kĩremba ũyũ ndangĩranjagũrire nĩ kaba gũcagũrwo nĩ Ngai gũkĩra gũcagũrwo nĩ andũ tondũ na mũciari nĩ aciaraga mwana na akamũte na akamũikia irima rĩa kĩoro no Ngai angĩkwenda ndangĩgũte koguo niĩ njũĩ mũndũ gwĩtwo George nĩ Ngai ũmwendete nĩ atetwo nĩ arata ona tokorwo nĩ athirĩkanĩtio nĩ atungatĩri arĩa mamũhoire nĩ athirĩkanĩtio rĩngĩ nĩ acirika arĩa anakorwo nao ona arata ake arĩa maneka maũndũ macio manamũtuĩra maũndũ maingĩ mũno no nĩ agĩrĩirwo akenere Ngai nĩ tondũ ũyũ nĩ gũthurwo rĩu athurĩtwo nĩ Ngai rĩu ndekũra rĩngĩ ũyũ nĩ ũkaga haha gũcokia ngatho na rĩu nĩ tondũ woguo rĩ niĩ ngwenda tũingĩre ũhoro-inĩ wa kĩremba nĩ tũiga kĩremba nĩ ũthingu na twakĩnyita ũguo twakĩhoera gĩtiĩtagwo gĩtambaya rĩngĩ gĩtagwo kĩremba kũhonoka nĩ mũhonoku nĩ kũgwa gwĩte mũtungatĩri Ngai rĩrĩa oka mũhoera rĩ aramwerũhĩria ũhonokio ũguo ti kũhonoka arahonokire rĩngĩ nĩ kwĩrũhĩrio ũhonokio koguo rĩu nakĩo kĩremba gĩkĩ nĩ gũkĩhoera tũgũkĩhoera tũcoke tũmuohe wona twamuoha kĩremba ona kĩremba kĩagĩrĩirio mũndũ wa kũruta ona ti kuohwo hau twohaga rĩu mũndũ tawe ũngĩenda ngũrengere gĩkĩ rĩu ũngiuga nĩ ũgũkĩoha kaba gĩkĩ gĩatũrwo maita merĩ watho witũ nĩguo ugĩte tũgakoera hau ndũgathiĩ nakũu ningĩ ũgarũrũke ona arĩa maratuoya mbica kũrĩa angĩkorwo mũndũ ũrenda kĩremba kĩho mũtikaiga hatirĩ koguo kĩremba gĩkĩ twakĩhoera no rwĩmbo rũmwe tũkũina na tondũ Ngai nĩ erũhagia kĩ irĩkanĩro tondũ nĩ erũhĩirio ũhonokio kĩremba gĩkĩ ndakĩhoera ũyũ nowe kwĩyoha tondũ ti kũmũha tũramuoha nĩ gũcokia tũreka atĩa no nĩ arutĩrwo igongona nĩ mũtungatĩri mũkũrinũ na kĩremba mũndũ ũtarĩ kĩremba ndohagwo kĩremba nĩ mũndũ ũtarĩ ndũngĩtwara mũndũ akarue na ndũgimarĩte ũtakĩũĩ ũrĩa kũgimaragwo ũtakĩũĩ haingĩragĩro ha ũtakĩũĩ mũndũ akomagĩra kaũrĩrĩ karĩkũ nĩgetha agimare andũ maroria nĩkĩ gĩatũmire kĩgwe
Como Dororia. Deuri. Kire gĩatũmire kĩremba kĩgwe rĩ, no ta ũrĩa mũndũ agwaga tondũ kũrĩ hinya wa Ngai. Tondũ ndingĩkiuga atĩrĩrĩ mũtungatĩri atĩ ahoire agĩkĩgwa atĩ nĩ roho mũru warĩ ho, nĩ hinya wa Ngai. No nĩ sign kwaheanagwo, ũhoro wake nĩ wetĩkĩrĩka. No kĩremba nakĩo rĩ kũgwa rĩ nĩ kuga ũyũ tondũ nĩ ecoketie, ti gũcokio acoketio, nĩwe wekĩte atĩa ecoketie. Koguo no nginya gwetho mũthĩnjĩri Ngai mũkũrinũ nĩgetha eke atĩa amũcokie. Na kĩremba nĩ kĩrĩ hinya, na nĩkĩo wonaga tũngĩhũra nguo twanĩke nja, nguo no ciyo na indo ciothe kĩremba gĩtiiyagwo. Kĩremba gĩkoraga mũcurio-inĩ gĩkĩ gĩtirĩ itherũ, na arĩa mathakaga na kĩremba rĩu thikũ ici nyonaga nginya andũ atĩ mũndũ nĩ okaga nginya akahutia kĩremba kĩa mũkũrinũ, na ndũrĩ kĩremba, ũtagĩrĩirwo kũhutia kĩremba kĩa mũkũrinũ na ndũrĩ mũkũrinũ, twagĩrĩirwo kũhutia. Koguo nĩ wega kĩremba tũgĩtĩithie, nao andũ arĩa matuonaga na iremba rĩ matĩye kĩremba, tondũ kĩremba gĩkĩ barũthi wa thayũ gĩkĩ nĩ gĩtwarĩte akũrinũ aingĩ mũno irima. Gĩkĩ kĩonjagia ciana cia mũkũrinũ, gĩkĩ kĩninaga kanitha ya mũkũrinũ tondũ gĩtirĩ itherũ. Hĩndĩ ĩrĩa wakĩoha nĩ harĩ mwĩhĩtwa wĩhĩtaga. Koguo kĩremba gĩkĩ ndakĩhoera kamũira tũthomere message ũtwĩre andũ marauga atĩa hau. Ona he ibuku tu matũthome. Zakaria 3. Nĩngwenda tũmĩthome, ona twamĩthoma no kĩremba tũkũmuoha. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ, ndũreke nyambe ndĩkĩhoe. Jehova Ngai itho mwathani witũ Jesu Kristo kĩongona kĩa matu-inĩ we ũtũũraga tene na tene, nĩ ngũgũtĩĩa mwathani na nĩ ngũkwambararia nĩ tondũ wa wega waku Ngai ona hinya waku mwathani. Nĩ kuona ithe witũ wĩna ndungata yaku ĩmwe mwathani ĩrĩa wĩthurĩire baba, na ũkona nĩ wega mwathani ithe witũ ona ũrĩte ũmũcokie gwaku. Nĩ twagũtĩĩa mwathani na twakwambararia nĩ tondũ ũyũ ithe witũ tũtiraiga nĩ arathirire, tũtiraiga athiĩte gũthira, rĩu tũraiga atĩrĩrĩ mwathani ũyũ nĩ acokete gwaku. Nĩ tuonete aingĩ maimĩte gwaku mwathani magathiĩ na njĩra itagĩrĩire baba magagũtiga, tũkona ithe witũ magĩthĩna, tũkona makĩonja, tũkona ithe witũ ona angĩ magĩkoma mĩkĩra-inĩ ya bara. Mwathani nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ kuona ũyũ ona hendereirio akaingĩra maũndũ-inĩ, ndũnareke akinye gũkoma mĩtaro, ndũnareke ithe witũ akinye kwĩrigo, nĩ tondũ nĩwaragũrĩte thamiri yake mwathani. Nĩ twagũtĩĩa baba na twakwambararia. Rĩu Jesu kĩongona kĩa matu-inĩ guoko-inĩ gwakwa baba nĩ nyitĩte kĩremba baba kĩrĩa mũrũ ithe witũ arohaga baba, na Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ harĩkĩtie gũcokana thutha na agatigana ithe witũ agatigana na ũhonokio. Mwathani nĩ ndagũthaitha nĩ ndĩkĩnyitĩte na guoko gwakwa ota ndungata yaku mwathani, ithe witũ ngĩkũhoya baba wĩtĩkĩre ithe witũ gũgĩtheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na tondũ we wĩ Ngai mwega baba ũrĩa guothe ithe witũ anatonya nakĩo gũtagĩrĩire, ona maũndũ marĩa mothe aneka baba rĩtwa rĩaku ithe witũ rĩgacamba kumagia no ũmũthĩ kũu rĩanacambĩra mwathani. Ithe witũ nĩ ndakũhoya baba rĩu arĩa mekwanjia kũmuona ithe witũ matikũmuona ũrĩa ararĩ baba, nĩ tondũ kĩremba gĩkĩ ithe witũ Ngai wona twamũhumba baba ithe witũ nĩ gĩkuonania ũthingu, nĩ gĩkuonania ũhotani, nĩ gĩkuonania rũũri rwaku Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ tondũ ithe witũ nĩ egũgũtĩithia gũkĩra mbere nĩ tondũ we wĩ mwega. Kĩremba gĩkĩ ona kĩoha mwathani tũma kĩrũme mũtwe baba, arĩa marĩkĩonaga mwathani mamwĩtage mũndũ wa Ngai, mamwĩtage ndungata yaku mwathani nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Arĩa ithe witũ marĩmuonaga baba reke ithe witũ matikanagie ũru wake baba, maragie wega wake mwathani. Weka ũtaguo baba ngumo no gũcira gũcokerera kĩremba gĩkĩ hamwe na iria ingĩ agĩcoka kũgũra thutha ũyũ, gũtirĩ ona kĩmwe ithe witũ baba Ngai akoha arute mwathani, nĩ kũrũma gĩkũrũma mũtwe wake, nĩ ithe witũ nĩ egũgũtungatĩra nakĩo, nĩ egũtuĩka ũtheri mwathani, nĩ ekũgucĩrĩria aingĩ morĩte nĩgetha moke gwaku mwathani. Ithe witũ reke agũteithĩrie nyũmba-inĩ yaku, agũteithĩrie wĩra-inĩ, agũteithĩrie mĩciĩ-inĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Weka ũtaguo baba
ngumo no gociro gucokerera riu giki ni ndagitherithia agithii gukioha mwathani ire witu kigena gwitikirika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uguo niguo twahoya twina witikio tuyagirwa gwitana kiremba giki ni uri muiguaga agukaira no uri iguaga aguthaitha ni uri iguaga mwathani ni tondu we wi mwega na ni thiini wa ritwa ria kuitheru Ngai na wale othe matwiroreire mwathani reke undu uyu ithe witu baba uguo mawigua na maumenya reke matiage ruri rwaku mwathani na matia ithe witu kiremba giki ithe witu Jehova nao miturire yao umirathimage ni tondu wi Ngai mwega weko taugo baba ni kuri utwiroreire ringi ana hundu ka baba either ena kiremba karuta kana atari mwathani akaima wega-ini waku twakuhoya kuhitukira undu uyu mwathani ni tondu urehete mitambo-ini no kwina gitumi ungirogia undu guciarika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ungirogia andu aingi mwathani meuka mitambo-ini no ithe witu meiturure magucokerere na rio ritwa riaku rigoco ni tondu wi Ngai mwega uguo niguo twahoya na ni thiini wa ritwa riaku itheru Ngai ona roho na Jesu ariwe mwathani tutwahoya ona twitikie amen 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 wega turugame tuthondeke hau tondu riu ekuha ithuĩ turugamite nake aturie maru haha nyita haha brother gucoka thutha thank you ugituthomera ibuku riu ni egukorwo riu agikioha turia maru Jehova Ngai tho mwathani witu Jesu Kristo kiogona kia matwini amen mwathani ni kumunengereria kiremba giki baba na ni egukiamukira mwathani amen o toguo egukiamukira na moko make baba no guo igutura kirumite thiini wake ni tondu wi Ngai mwega aikorwo kuri andu araceraga nao mwathani mageka maundu moru na marari na ruri tikire na ithe witu magociria ritwa riaku thiini wa ritwa riaku itheru mutoe mwathani ithe witu baba githiko humba kiremba ithe witu Ngai ugie na gwitikirika mwathani meciria make mathondeke na roho wothe muru wa kumucokia na thutha ona andu aria matumaga mundu aririkane maundu ma Misiri mwathani urotuma baba araihaniriria namo umagia no mothe ndundu ciothe cia andu aria atendi maundu matari mega mutigithukanie nacio baba mwathani muhe andu aria ithe witu baba matagituma acoke na thutha ni tondu we wi Ngai mwega uguo twahoya mwathani twina witikio baba ati muthenya umwe ni agoka hakiama mwathani kia maundu maria wikite ni tondu we wi Ngai ritwa-ini riaku itheru Ngai ona roho na Jesu ariwe mwathani tutwahoya na twitikie amen thoma ibuku nake nigetha athi na mbere na gukioha ni tondu gutiri undu atoi uhoro ucio wi thiini wa ibuku ria Zakaria 3 na no tukoragwo thiini wa Isaia uhoro ucio wi kundu kuingi uhoro wa kiremba ndugithome na riri Joshua ehumbite nguo iri giko hindi iyo arugamite mbere ya muraika akimera the murutei nguo icio ciake ciena giko riu ni kuga atiriri uyu riu nguo icio ciena giko cia guthie kuria gutagiriire kuria gutari na faida gwa gutuma ritwa ria Ngai ricambe muthenya wa umuthi kuhitukira mitambo ino ya Barothi wa Thayo TV ni twamwaura andu meroreire Ngai ari muira na Jesu na roho ona ithuĩ turi aira ati ni twamwaura nguo icio ciigiko na riu kumagia no umuthi twike atia thoma agicoka akira Joshua atiriri nijeheretie mehia maku na nigo riu uyu ni ehererio mehia Barothi mehia macio mothe muronire ona kiremba kugwa riu maundu keyurie ndukamacokia kanua ni tondu we maundu mareke gwika atia kwehera na riria muona thitima ciora na gwoko theri noguo maundu macio mathira nigo kuhumba nguo cia goro riu ni gukuhumba tiga icio riu urari nacio ni gukuhumba nguo ingi na to nguo tu irero cia goro koguo ruri ruri ni rwa bata muno gukira cati ino ireto ya goro tondu ruri ruri ni rukuguciriria andu aingi ni rugutuma andu aingi mende Ngai haleluya tondu ni nguo ya goro ya kugociria Ngai gicoka ngiuga atiriri muohei kiremba githeru mutwe he mundu nguritie ni haha gwetetwo ni hari mundu ngirenda kiremba kiho
Inywe arwa kamera. Studio mwero ole. Yo hapo ndo bole tie ne hawo gwete tukire bana to de kuigwa. Ndugicokera hau ri. Gicoka ngiuga atiriri muohe ikiremba githeru mutwe. Muohe ikiremba githeru mutwe. Ti guoko ti ngoro. Ti ngoro. Hatira rora gwetwo ngoro. Mutwe. Kioho mutwe githioho ngoro. Ni undu ucio makimwoha kiremba githeru mutwe. Ni undu ucio magigicoka magikimwoha githeru kiremba githeru mutwe. Na niwe gomenye wega. Kiremba horo wa kiremba tiende kianjia. Niwe gomenye kinya Sadra na mise kina Abednego. Mari ya Korino. Aya. By the way. Mari ya Korino. Kiremba tiende kianjia. Na nikio Biblia yugaga atiriri. Ona maikio mwaki-ini ri. Iremba ciao itiaheire. Ona itianungire ndogo. Tondu mari ya Korino. Mukorino ti hindi anjia. Mukorino ni mundu wa gutio. Ni mundu witaga Ngai. Korathaka we Akorino atatu maikitio mwaki-ini makaga kuhea. Akorino atatu maikirio mwaki-ini. Koguo ni wega kumenyekanagia atiriri ni kuri Akorino maikitio ki mwaki-ini no matigana kuhea. Ona kanju ciao iria mekirite. Koguo turenda kuga atiriri Akorino we ni twaragirio ni Ngai na nikirona kinya turaheo ndumiriri ni twaragirio na Ngai ni Ngai no ndu munene muno no ndu wina hinya muno na riu ruri ruru ni gukugocithia Ngai tondu ni kwaririo ni Ngai muno no ni gutungata kanitha muno ni gutuma kinya andu aingi mende Ngai muno ndurikia hau Jeki haha kongera kuiga atiriri ni undu ucio makimwoha kiremba githeru mutwe na makimuhumba nguo muraika wa Jehova arugamite o hau riu haha turi he muraika muraike riu ni twarikia no thiguthoma hangi acio mekoragia hakiremba thio thome uhoro ucio thio ringi na ni njui kwi handu hangi heragwo atiriri ati mundurume ndakanekire kindu mutwe nginjui wanathoma ni ngwenda mamenye tofauti ya kindu na kiremba kindu ni ngobia no giki ni kiremba ni kuri tofauti ya kiremba na kindu koguo no igirire furana mutwe kiu ni kindu no igire ngobia kiu ni kindu no giki mandiko magita kiremba agikioho kiremba haleluya riu hatiri undu ungi riu uyu riu ni Mukorino ona kumagia no muthi riu magire guta Mukorino mwega George Mukorino uriku uri ari kwa barothi wa Tony kugia hake handu aritaga hake muteithia haitagwo ha George Mukorino George Mukorino ona nduthie ritagwo George Mukorino na andu arungai riu wona Mukorino ukamenya ucio ringi ukamba kurora wona kana ni George ucio ni gukinya ona nduthie kwenda itojo na ti George uria wa tene ni George ugi ni George Mukorino uria George ucio wa tene tutimoi ona tutio handaga thia no uyu riu ndiamukira mwathani Jehova Ngai ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni tweka mwathani o tore ithe witu we ukwendete tondu we ni uronire kundu wikikire ha mwathani na mwana uyu ithe witu ni aronire ari wega anjagure baba araiga ni kwenda ndimucokie ruri no gwo ndeka mwathani Jehova riu kimurathime mwike maundu mega rathima wira wa moko make yumagariro na ihundukiro mwathani murathime mwikage maundu mega mwathani roho waku ithe witu baba ndukanareke akehera thiini wake ona muraika waku mwathani waku mutongoragia maundu-ini ndukanareke akamweherera kumagia na riu baba Jehova aria ithe witu mana muthinikania Jehova Ngai wako marona George ungi mwathani uhumbitwo riri tondu ni njui kumagia na riu ni ukumuhumba riri ni ukumuhe gwitikirika ona wira-ini mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mitambo-ini no mwathani ya barothi wa Thao TV mwathani ni manyitanite amuthingu makamugurira nduthi nigetha ithe witu ahote kuruta wira Jesu kiokona kia matu-ini rathima nduthi o mwathani kuria wothe eguthie kurutira wira mutigithukanie na aria maiyaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kiria giothe arionaga gituike uteithio kuri we mwathani ona family yake baba Jehova nayo mitambo ino mwathani uromirathima baba ndukanareke ithe witu gukagia mundu kana kindu kinginina mitambo ino ona aria ithe witu baba mathiaga social media-ini kuhura ithe witu baba ni tuwi Ngai waria mari muoyo kuhitukira giko giki si gutuma mitambo ino ithereme mitambo ino mwathani irogia na TV yayo irogia na radio ciayo irogia na maundu manene o hamwe ithe witu na mwambiriria wayo barothi wa thayo ona aria marutithanagia wira nake na mamunyitagirira marathime mwathani no meke maundu manene ni tondu wi Ngai mwega ritwa-ini riaku ithe
rĩu Ngai ona Jesu arĩwe mwathani tũtwahana twetĩkia. Amen. Gĩkũri-inĩ nĩ tũrĩkagia na nĩguo rugaga atĩrĩrĩ, onokorwo tũtikũina nĩ kĩhugo kĩmwe. Mũthuri ũyũ onao akĩrĩremba, menya nĩ ũthiku weno wa mũtwe, tondũ kĩonanagia riri wa Ngai, nĩ rũri rwa mũthĩnjĩri Ngai. Kĩremba nĩ ũthiku, nĩ rũri rwa mũthĩnjĩri Ngai. Mwanake ũyũ onao akĩrĩremba, menya nĩ ũthiku weno wa mũtwe, tondũ kĩonanagia riri wa Ngai, nĩ rũri rwa mũthĩnjĩri Ngai. Kĩremba nĩ ũthiku, nĩ rũri rwa mũthĩnjĩri Ngai. Ũguo nĩguo tũrĩkagia atĩ kĩremba nĩ rũri rwa mũthĩnjĩri Ngai. Na rĩu ũyũ rĩu nĩ mũkũrĩno, nona rĩu nĩacoka mũkũrĩno. Ona ũrakĩona kinya kĩremba kĩu nĩkĩauma wega biũ, tondũ nĩ mũndũ wa Ngai. Na rĩu ũndũ tũrorete kũrĩkia, andũ aya nĩ njũĩ amwe maroria atĩ wagire gũtũhe ũhoro ũrĩa nĩkĩ ũrehire ũhoro ũcio mũweterere rũciũ nĩ mũkawona. Ũcio nĩ twawoya wothe wa ndungata ĩno, na andũ nĩ moragia kĩrĩa gĩatũmĩte ũkorwo ũkĩgirĩka mũno na maithori waitire, na mũthenya wa rũciũ video nĩ magekĩrĩrwo nĩgetha makorwo makĩona gĩtũmi mangĩ marĩa tũkĩarĩria. He rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, mũtungatĩri, ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ, kwanagĩa andũ mekũrehe ng'aragu, maratũririkane Misiri, kũraga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ, ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ, endana Ngai mũrĩ werũ-inĩ, gũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Kĩrĩa kĩratũmaga ndĩreri nĩ kũgĩa na ũgĩ ũcio ndikae gũtahwo, tondũ nĩ kũrĩ andũ marendaga tũririkane maũndũ ma Misiri, nĩ kũrĩ andũ marendaga kũnyingĩria kũndũ kũrĩa gũtarĩ kuo nĩgetha kanitha cingĩhe andũ. Ona kanitha yaingĩha andũ, yes, nĩ kũrĩ kanitha cirĩ andũ aingĩ na nĩ ihoyaga Ngai, na nĩ kũrĩ kanitha cia andũ aingĩ nĩ magongona marutĩtwo, na mangĩ andũ mendagio oro kũu, kana mũkenderio ciana cianyu ciĩnda igakuĩra nda, kana ũgaciara mwana agakua, na nĩ magongona. No ithuĩ barũthi wa thayũ gũtirĩ ũndũ tũgwĩka tũhoe Ngai cia gũkũ thĩ, kanitha ĩgĩe andũ kana tũgĩe mbia, na tũtigatunyana na tũtigahenania nĩgetha tũgĩe mbia. Tũu nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ũreka atĩ ũhoro wa mĩgũnda. Andũ arĩa ndĩratungatĩra ngaigua mũndũ ahũrĩra ndamũtungata akanjĩra ona mĩgũnda ĩrĩa barũthi agathagĩrĩria nĩ ndĩragũrire na ndĩragĩa na taitũ, ndĩretĩkia ũhoro ũcio nĩ wa ma. Na niĩ ngĩũka haha rĩ, nĩ menyaga atĩrĩrĩ, ndĩroka kwĩ mũndũ mĩtambo-inĩ ya mũndũ itangĩconoka, matikaiga mũndũ ũcio nĩ atunyanaga, ngaigua mũndũ ũcio nĩ araheirwo taitũ, nĩ ararĩkirie kũrĩa, ngaigua na rũciũ nĩguo ngagĩra taitũ. Koguo nĩ wega, gũkũ nĩ kwega, mĩtambo ĩno ya barũthi wa thayũ. Ona arĩa maragũra mĩgũnda rĩ, matikaigue mena thĩna, na nĩ ũragĩra harĩa mangĩgũkora. Na rĩu ona arĩa marakĩnyona haha rĩ, na nĩ marora wĩ mũrata wakwa rĩ, ũngĩkĩrigwo nĩ ũndũ ũngĩ kanitha-inĩ OTC gũgũtwara kinya kũrĩa rĩ, Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ wega. Thank you so much. God bless you so much. Na nĩkwenda ũrĩkĩrĩria na namba yaku ya thimũ. Namba ya thimũ na tũcemanie koragwo ofici mũthenya wa Wednesday, ũmũthĩ ndaima haha thaa ici ndĩrathiĩ o harĩa Moroline. Nĩ mahoire rũtha Harĩa Nyamakĩ, nĩ mahoire rũtha, na arĩa mararora magĩeterere oro hau. Ngoragwo harĩa Nyamakĩma, building ĩyo ĩtagwo Moroline. Ũngĩingĩra kũu igũrũ nĩ ũkũngora. Kanitha naguo tũkoragwo naguo harĩa Koinange, harĩa OTC, harĩa Kĩanda. Ũngĩũka hau nĩ ũgũkora kanitha mũnene wĩna homa, wĩna hema, na nĩ kanitha twaheirwo nĩ Ngai. Ĩyo nĩ hema ya gĩtũngano. Kanitha ti mahiga, kanitha ti gũthakara, kanitha nĩ harĩa hothe mũrahoera Ngai na Ngai akaigua. Ũngĩũka hau nĩ tũgũtungata hamwe. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332. Reverend Maina wa OTC. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na wewe wĩna mathĩna mangĩrokinya mũthia, wewe wĩna cancer, wewe wĩna cukari, nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia. Etĩkia Ngai nĩ agũkũhonia. Wow, thank you so much. Na nĩ twacoka mũhera nĩ hau tuma na hitirabu ya kĩmĩtambo. Ngai witũ amũrathime nĩ gũtũkirĩrĩria. Katũnengere mũndũ ũgwĩtwo katũnengere ndungata ĩno. Mwathani arogocwo, njĩtagwo Apostle Kĩmani Mbogua,
ndimwendete inyuothe murerorera mutambo uyu wa baruthi wa thayu Ngai aromũrathima. Rĩu mageithia nĩ mũkũrinũ merauma mũndũ. Okay, ndamũgeithia mũrĩega guo na Ngai nĩ kawendo wake mukinyamukire uguo hana we uranjui gacenjia meciria we urabangite kumenya uguo urenda kumenya ndagaruruka umenye undu ungi tuthi thabai na mbere tugiteithia thiini wa muturire thengi muno ndakena Ngai wa mũrathime amwike wega na muturie gwake na muturie ni hinya wake thengi muno. Okay, uguo twarekereria tabarĩra citũ cia mũthenya wa mũthĩ tuka tukiumagara na George handũ nigetha akiwe nduthi yake nigetha akiumagara ĩthiĩ wĩra akarute wĩra rĩu nawe wamĩoya wanjie na mahoya maũndũ mothe harĩa ũkũmĩamũkĩra hagie mahoya ũtambĩte kũruta wĩra nigetha wĩra ũcio rĩ ũkorwo wĩ mahoya-inĩ na kĩrĩa kĩngĩ gĩgũka rĩ gĩgũka kĩ mahoya-inĩ. So thank you so much. Make sure no tigĩrĩra nĩ wa subscribe thĩinĩ wa channel ĩno nigetha nginya rũciũ ndũkanahĩtũkwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo ndungata ĩno ĩgũkĩte kũheana. No subscribe no like na ujoin utuike mea ngetha hingo ciothe tureka maundu ta maya ari kahota kwirorera we mukurino nitukwendete muno makiria na nikio na tugikaga maundu maria mangitona rehe unjia ria ngi ona inyure tumuoneire handu ona gwiko kwina bandi ingigenda guka gukina guko no wega tukione bandi ya nigetha ni guka tukubanga mucio no wa mundu wothe na Ngai mwahokaku. So thank you so much and God bless you.